Kwa ihinda rĩa ciumia ithatu arutwo makoretwo makiroka thukuru o muthenya indi mihango ya mathomo ndikoretwo igitwarithio na mbere o ta mutugo. Kuringana na kiama kia arutani anene a thukuru cia secondary, arutani ni maregeretie wira maya mothe makiumana na gucerithirio gwa kigina kia mahuthiro ma arutwo. Uraruta wira na andu matari arihe mishara, riria uraruta wira na andu maraigua ni mahatirikite, riria kwina ati ndungihota kugurira ciana exercise books, ndungihota kugura stationery, ni hakigia thina tondu na arimu ringi ni makiboco na gutira ukihana noti icio tondu ringi na automatic na gwa kwandikira. Riu koguo tikwaga macukuru. Muikariri giti wa kiama giki Willy Kuria atariria ati haria maundu makinyete thukuru nyingi ikiria kuhinga, riu akiuria aciari kunyitirira haria mangihota kuhotithia mathomo guthie na mbere. Kuo murigo wa kwambia macukuru kwa aciari no marie imakoto magitwa macukuru makirio mateithirie. Nikio tindo kigoka ati aciari maruga ati kindu gitagwo extra levy. Gutiri extra levy ikoragwo kunira maundu mahana to ciana cie cukuru na gutiri mbeca na iraheno ti njiganu mugicoka utia mugicoka kuri aciari. Thina wa gucerithirio gwa kigina kia mahuthiro ma arutwo ukoretwo kwa ihinda iraya, kuria kiendekithia ministry ya githomo gutafania giikaro na anyiti itemi niguo gucaria kihonia gia thina uyu uria werekeire kuhotomia githomo. Tondu hingo ciothe turago ithu ari mwana ni murongerera mbeca twakirigwo atiriri mbeca cia thondeketwo kuma mwaka wa 2008 na nocio turaheo muthi tuma 2008 tona ciana ciongerekia 2022 citihanagwo icio 22 citinagio cigacikara iria ciarĩ 10,000 na ni miaka makiria miaka 17 kuma hindi ĩyo na mbeca no iria ri na indo niguo ciongererekire ri tukiragwo ati tongera mbeca kai ni mira kwiko tungikiruta niguo mbeca iria ciahayagwo 2008 cituike nocio ciraigana 2025. Atariria ati kwa ihinda riri arutani aingi maratwarithia na mbere mihango ya o muthenya kuhitukira wara wa gukomba kuma kuri andu ngurani o magitanya ati thirikari ni kurekereria mbeca cia mahuthiro ma tamu ino. Ukihuthira wara waku wothe ucio gathie kwifita ucio ugakomba faulu ucio ungi ugathie kuri uri ungi o muthenya uthiete o muthenya you live by the day mundu aikara muthenya ucio watuka wakihoma na rucio no gugagituka na yakora ikarwo uguo ri ndigucia githomo kirathomo. Mateta ma arutania ya mokite thiko nini tu thutha wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kuruta mukana wa thiko 7 kuri thirikari kurekereria mbeca ici, kwaga uguo makorwo makiheana mwerekera kuri arutani anene a mathukuru gukorwo makihinga mathukuru na gutuma arutwo miciini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro.